Thutha wa kũgĩa na ihinda rĩa gũthikĩrĩria woni wa mũingĩ na anyiti itemi matiganĩte wĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024, mũthia kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ harĩrĩirie riboti yayo ĩrĩa rĩu ĩrĩ moko-inĩ ma mbunge. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno KURIA KIMANI nĩ ateteire mogarũrũku marĩa matabanĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ, na kwa mũhiano nĩ itua rĩa kũnyihia kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba kĩrĩa aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo marabangagĩrwo kũrengwo gĩcunjĩ gĩa 3%, no rĩu marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 1.5%. The housing levy then will become effective on the signing of this bill into law by His Excellency the President. Hapa Kenya tuko na kitu inaitwa Kenya National Housing Corporation. Kazi yake ni gani? For the hustlers, there are over 21 odd taxes that are being reduced that will have an impact on the life of Kenyans. Hamwe na uguo kamĩtĩ ĩno ndĩnanyihia igoti rĩa maguta ta ũrĩa matanya ma mũingĩ mararĩ, na angĩkorwo mbunge ya bũrũri nĩ gwĩtĩkanĩria na mogarũrũku maya, igoti rĩrĩ rĩkwambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 16%. Dealers in the petroleum sector incur VAT at 16%. But now remember, when they sell this VAT to Kenyans, they sell it at 8%, which means that they have spent 16% and now they are claiming back 8%. Sasa wewe umeongeza mafuta, tractor hujapunguza bei yake, cost of living imepanda, driver ule anapanda hiyo tractor, mechanic ule anaitengeneza ana charge zaidi, so umesubsidize nini? Mukenya no aratarajia varashigie, ni arenda macukuru, ni arenda free primary, free maternity, free secondary, na indo ici ingĩ ciothe ciĩtagwo social goods. Indo ici nĩ irabatara mbeca. Tukoretwo tukiruta mbeca ku, tukoretwo tukihoya. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩigĩte ũrĩmi mũhari-inĩ wa mbere harĩ mĩbango yayo, na kamĩtĩ ĩno nĩ thingatĩte mendekithia marĩa magũteithĩrĩria kũgacĩrithia sekta ĩno hatarĩ na kũhinyĩrĩria arĩmi. Wewe unatuambia umesubsidize agriculture and production, ni mbolea tu umetoa 2,000 3,000. Zero rating ya fertilizer, ya manufacturing ya fertilizer, zero rating ya manufacturing ya pharmaceuticals, human vaccines, dawa, agricultural input. Bile no nĩ ĩraruta magoti kũrĩ andũ arĩa metagwo manufacturers. Nĩguo niĩ ndĩ Mũkenya no nyanjie kaganda gakwa ga gũthondeka indo icio irabatarania matũra-inĩ. Mũtaratara ũyũ wa watho ũtanyĩtwo kwarĩrĩrio mbunge-inĩ mũthenya wa rũciũ, na nĩ gũtanyĩtwo gũgakorwo na ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti mbunge-inĩ hĩndĩ ya ndereti ĩno gatagatĩ ka mbunge ya Kenya Kwanza na Azimio, na ona gũtuĩka Azimio nĩ yugĩte nĩ ĩkagũithia mũtaratara ũyũ hĩndĩ ya kũwarĩrĩria na kũũikĩria kura. Dalili cironania atĩ Azimio nĩ ĩgatorio ithabu-inĩ rĩa ambunge. We have managed to convince several members of the minority side. Wale wamenunuliwa wengine watakuwa wengi, sawa, wapigie huu mswada, lakini wananchi wawangoje wapi? Huko nje. Hatiri ũndũ ũtangaja atĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 nĩ ũgucĩrĩirie maoni na mendekithia matiganĩte, no itua rĩa mũthia rĩriuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya icirĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani.